Umuthi tukimurika thogora wa indo thoko-ini tukungetia uria matunda marendio thoko-ini ya Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga na tungetie thogora ya irio ta ngwaci thoko-ini ya Chuka kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Tukembiriria thoko-ini ya Kirugu ya matunda ma apple marendio ciringi 300 harĩ kiro, namo makorobia kiro muthemba wa fuete makendio ciringi 90. Macungwa marendio ciringi 120 harĩ kiro, nacio ndimũ cikendio thogora o ta ũcio wa ciringi 120 harĩ kiro. Ibabaĩ rĩrendio kuma ciringi 70 kũringana na ũnene warĩo. Gũkũ marigũ meru makendio ciringi 40 harĩ kiro. Matunda ma passion marendio ciringi 250 harĩ kiro, nayo kiro ya matunda ma thakame kana tree tomato ikendio ciringi 200. Melon ĩmwe ĩrendio ciringi 30 kũringana na ũritũ kana unene wayo, nacio thorn melon kiro ĩmwe cikauma ciringi 50. Tuhungure Chuka kaunti-ini ya Tharaka Nithi kuria ndũma kiro ĩmwe ĩrendio ciringi 100, nayo mĩanga kiro ĩmwe ĩkauma ciringi 40. Ngwacĩ ndune cirendio ciringi 100 harĩ kiro, nacio cia rangi mwerũ kana white cikendio ciringi 60 harĩ o kiro. Na macio nĩmo tũkotete gũkũmathĩra metha-inĩ ya mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.